hari ciugo tukoretwo tukigwa thiini wa micii itu matura-ini maitu ona karia nginya ona kuria tuthiaga kanitha ati ciugo irauga atiriri gutha kamari kuigirira gutha itama na ciugo icio na githungu ciothe cinyitithanitio ni uhoro wa gambling na gambling thiini wa bururi uyu witu ni ingihite muno ru nginya atarani nao magokira makaria makauga atiriri ati uhoro uyu ni urakira mihaka na ni urarehe mathara maigana ona thiini wa muturire wa mundu no ru tutanahota kurora niki kiratuma gambling ino tukumunina ati thiini wa bururi witu ri ni tukwenda twambe tumenye atiriri iraumana naku niki kiratuma mundu atwitu ati nie ndirirokaga wira okiroko ndirokaga gutha gitama kana gutha kana kuigirira okiroko no cio niguo wira uria wiyandikite hau naho ri hena umithio tondu mundu ucio kuga ati ndiragithukuma itakihoyaga maundu mau nimo tuguko tukiaririria thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi njitagwo Njeri wa Kamau na tabarira nireke twaranirie na thiini wa studio turi na Ann wa Muratha ni mutarani turi na Newton Mburu nake no mutarani na turi na Irongo wa Duati nake ni principal Kagema High School na ageni aria twi na thiini wa studio muriega Kenya bejurie kia mbere munjire kana ca uhoro wa gambling wikuo bas hau niho tukwambiriria ndereti itu ni twamenya uhoro ucio wikuo no ni muigana atia thiini wa bururi uyu witu Mburu thengio muno ani wa kama ndereti iyo na eroreri itu ni tondu wa kwamukiria ati kweri uhoro ucio wa kamari wikuo ni ndiraroraga statistics icio utwiria wekitwo mwaka wa 2017 ni kambuni imwe igatu na ikonania yagerekanitie mabururi matatu ani wa Kamau ikagerekania bururi wa Kenya ikagerekania bururi wa South Africa na ikagerekania bururi wa Ghana na mabururi macio me matatu makompetwo gukoneka gambling thiini wa Kenya iguru muno tondu especially population area ya andu aria nini kiduta more than 52% ya population ya andu anini iyo ni age kuma miaka 18 guthie miaka kindu 25 kuonanagia 52% yao ni me involved at one time or the other na gambling ni mageretie bahati yao nigetha marore kana ni mekugia na kanyamu igacoka kuonania 82% ya andu acio anini mageretie uhoro wa gambling aige ao me involved na kindu gitagwo sports betting no kuwini ni tondu wa kuhuranira uhoro wa betting igi uhoro wa mathako ma mibira na maundu mangi megimaina na macio koguo betting ikuo na iguru muno na uturia ni uronania ati we are almost becoming kana ni turenda gutuika ta betting country tugithie na mbere uguo tutekugarurira thengio muno Newton Mburu njuka kuri we mwarimu Irongo ndero tutaririe ati tondu twaigua wikuo uhoro wikuo thiini wa bururi uyu witu ri wikuo thiini wa macukuru-ini uhoro ucio wikuo thiini wa macukuru maitu ciana citu ni iraingirira uhoro ucio wa guthaka kamari na muno uguo Newton oiga uhoro ucio wa sport betting ni tondu ni mararumirira timu muno timu cia kuria Ngeretha na kuria Europe na makaigirira mbeca ciao na uhoro ucio ni thiete muno nginya ugakora ati ciana ni cigagirira nginya mbeca cia fithi maheo ni aciari makaigirira na muno aria marathi universities ni hari mwana Joy weciririe no eyuragire tondu ngiri ciake 80 acigireire thiini wa betting na ciothe ikiora cianyua kagera nake akiuga no eyuragire koguo thina ucio wikuo na ni thina munene muno na toguo Newton araiga thiini wa Africa Sub-Saharan Africa Kenya niyo ina betting rates iria ciguru muno na muno ni ciana citu iria cia macukuru thengio muno wa Muratha ni marika mariku maraingirira uhoro wa gambling muno ni andu aria makuukite na kimiaka kana ni andu aya ethi areka tuge andu ethi nio muno tondu tuna muhiriga wa andu ethi na ndanacokera haha maingi matarenda muturire wa kwambata na ngathi andu aingi ethi marenda maica ma lift agekora ruciu mutongu koguo maundu macio magutuika ati ni eguthi gucaria wira anoge matirenda koguo rika riu inyinyi kuma ciana nyinyi cie macukuru-ini guka nginya teenagers guka nginya ma youth andu acio othe nio muno mena uhoro ucio na ni undu wa gukorwo wikuo kundu kuingiri ni uraguciriria nginya andu akuru ugakora mundu muthuri mukuru atindo handu tu agiutha ndari wira araruta ukora mundu ta Mburu ati ndari wira kwenda kuruta
aikarite hau othage no thage na ciana riu koguo undu ucio rahutia marika mothe na kwa mutindo uhutĩtie rĩu nginya ũgakĩra tene betting muno ciĩkagwo nĩ arume rĩu irekwo nĩ andũ othe nginya atumia nĩ kũrĩ mũtumia ũrauma na kĩondo gĩake na ndathiĩ gũthũkũma athiĩ gũtha agatinda agĩũtha nake akĩbahatisha rĩu mũtũrĩre ũkinyĩte hau nĩ andũ othe rĩu marotha no arĩa aingĩ mũno nĩ arĩa nyinyi. Thengio muno wa Muratha njoka kureganira twina uthini wa studio tutanambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi njuririe atiriri ka gambling ikuo na ithuothe twetikira na nditwerwo ati andu ethĩ ni marotha muno ni itumiriko andu aya maraheana gukorwo ati ni marotha itama muno itumi ni getha vijana makoo makibetire ni gukorwo uti na mawiro ti ati tiwira tutethaga at the end of the day uthia uketha wira ukaga no at the end of the day ungiona igana ri ukaigirira possibility cia kuini 50-50 uti mundu uko perfect eu beti ni thia inachomeka waga inachomeka and then unaweza kula so at the end of the day it's like a hustle, it's a side hustle so andu makiuga ati ni effect muno ri mutikaura umi vijana ati tundu tikiti kwenda marenda ati ni wira gutari. Thengio muno habere ni hakwa ndireciria betting iongererekeire ni undu wa social media ni undu andu ayuthi tu ikona muturire uria andu maraikara wa iguru wa mbeca nyingi na makenda guikara oro uguo mate kwirutaniria guthoma kana gwetha mawira mao meonere mbeca ciao kwenda utonga wa naihenya. Thank you. Ni ikiuga betting ikiuga muno ne influence ukaigua ng'ania ni ararĩire milioni 10 kogo nayo na gakora ni ndĩrabetire na 10 kana ndĩrabetire na ciringi 50 gũkona ona ni no nginya njigĩrĩre nĩguo ona ni no bahatike ona ko ni milioni kiria 10 cio ngũrĩa rĩ na ndĩraigĩrĩire na 50 rĩ no sawa kogo ukona nginya 50 rĩ 50 ndĩ kũrĩga koguo oigĩrĩra na 50 na ucio no urenda kũigĩrĩra na onayo ona ko ndũkũrĩa milioni cio 10 rĩ yani gakorwo ni influence urenda ũkũrĩa urenda ubet nĩguo ukinyire mũrata guo ucio ũrarĩire mbeca icio. No njuge gambling no ĩrehwo nĩ peer pressure tondu no wigue mũrata guo nĩ arangambu kana nĩ aigĩrĩra nĩ otha harĩa rĩngĩ milioni 10 nĩ cukuru kana harĩa ngiri 10 na we ndũrĩ kĩndũ rĩu no ũthiĩ wĩiye mbia cia mũciari ũke wĩigĩrĩre nawe nĩgetha ũfit-in harĩo muhwanane. Thengio muno tutanacoka kuri agenere tuna uthini wa studio reke tucoke kuri panelist aitu na ngwamba kwambiriria nawe principal tondu nitugate uhoro uyu wekuo thini wa arutwo aitu niki kiratuma arutwo aya mothe ciuthi ici muno. Thank you Jerry itanaba gucokeria kiuria kiu ni hari mundu wa studio oiga ati chances cia gucinda ni 50-50 no chances cia gucinda actually ni 1 out of 10 million tugitia ni andu 10 million maigirira na mucindi no umwe ni 1 out of 10 million koguo rugano rwa gutuika ati ni 50-50 ti 50-50 it is only 1 out of 10 million megucinda. Ningwenda gwĩtĩkanĩria na ageni atu na studio ati maundu maria maratuma andu amaigirire kindu kimwe ni kwenda gukobania muno. Kenya ni twendete gukobania muno riu andu marona njĩra ĩrĩa hũthũ muno ya gutonga ni uhoro wa guthie betting. Wakeri ni andu otogwa Murathe kugite kwaga kwenda kwirutaniria kugutara marenda gutonga na ihenya makona ate he njĩra hũthũ muno ya gutonga. Ngeciria nie Jerry hitho ya gutonga ningikorwo imenyekete miaka yothe andu maturite na hitho ya gutonga no kwiruta wira na kwirutaniria na nitukubatara kwira ciana citu uguo thina wa macukuru maitu ati merutanirie nigetha matonge tondu maretha njira cia na ihenya cia gutonga. Rekei twambe tutithie hanini nitugucokereria ndereti to ya muthenya wa umuthi thwa kada gatari kuraihu ndukarigana ona gututigira woni waku thini wa page tu ya Facebook ni reke twaranirie aona kana gutuma ndumiriri nguhe kugerera namba 2288 22488 rekei twambe tutithie hanini.